O uria mwako wa thoko njeru ya Githurai urathie na mbere na kwambata, nacio ngucanio cia nukaheo mweke wa kuonjoreria kuona uguo irethegea, atongoria mari ihenya-inĩ ria gutigirira o mumemba wa kamiti yake ni egwatira handũ. Gĩcunjĩ kĩa atongoria kuma thoko-inĩ ĩno arĩa meriga gũcemania na mũtongoria wa ODM Raila Odinga kĩrorotwo nĩ gũkuruhania ũgai wa thoko mũcemanio-inĩ ũcio ũrĩa maragĩrĩria maũndũ megiĩ wonjoria ndereti-inĩ ya BBI, makĩrĩkana ona nĩ maneanire marĩtwa ma onjoria arĩa mabatie nĩ kũingĩra thoko njerũ. Angĩkorwo he marĩtwa hihi maneanirwo na makĩneanwo kũu Capitol Hill, marĩtwa mau ithuĩ twĩtaikaria Githurai na endia a thoko ithuĩ mau tutimoĩ, tondũ data citũ ciĩkwe governor, ciĩkwe MCA na icio ingĩ ciĩrũirwo sub county, although no tũkũrenew data tondũ data kũringana na Ministry ya Trade waguo kũrenew o mwaka. Na tũtingĩenda handũ ũhoro wa thoko na siasa cia BBI cingĩtukanio. Ithuĩ ta andũ a Githurai nĩ tuonete maingĩ mũno, kenahe igoka igatumomorera, reri igoka igatumomorera, na tutikwenda siasa icio ingĩ tondũ ndagĩka ĩno ithuĩ tũikaire wega na andũ aitũ nĩ mararuta wĩra wega na nĩ turamenya thoko ĩno ĩkĩrĩka. We have a data na nĩ twĩũĩ allocation ĩgakorwo nĩ andũ aitũ. Rĩu marĩtwa ona marĩa matwarirwo MOU ĩrĩa mathire kwandĩkanĩra kũu mena PS Higa na Raila icio tuticiũĩ. Onjoria aya mararegana na riboti cia atĩ atongoria acio marũgamĩrĩire onjoria othe arĩa marĩ icigo-inĩ ngũrani Githurai na makauga marĩtwa marĩa maneanirwo mangĩaga gũikarĩrwo thĩ nĩ atongoria a kamĩtĩ ciothe cia thoko nĩ thĩna ũgũthiĩ wĩthegeete na harĩ ũhũthũ ũkaumũkana hĩndĩ ya ũgai wa thoko wona yarĩka gwakwo. Ũguo project ĩyo yambĩrĩirie reke ĩtige kũingĩrĩrio siasa nĩgetha andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo magĩteithĩka nao onjoria arĩa matũire gũkũ makorwo magĩteithĩka nayo na siasa cioka reke ciũke itanyitanĩte na ũhoro wĩgiĩ thoko. Tutirapinga BBI in whatever way possible, tutiramĩpinga. Siasa nĩ ciũkaga na igathira, no biacara ndĩthiraga, no gũthiĩ na mbere. Koguo rĩ, mũtongoria witũ wa bũrũri Uhuru Muigai president witũ nĩ atwĩkire wega mũno na nĩ tũmũcokagĩria ngatho mũno tondũ nĩ atwĩrĩire thoko na nĩwe nĩ tũrona nĩ irarĩka. No rĩu rĩ tũtingĩenda kũingĩrĩria siasa na biacara. Turenda thayũ, twĩna wabici ithuothe haha tũrĩ athuri atongoria, kwĩna wabici kuma wabici ya MCA nginya wabici ya president. Nĩ tũgaikara thĩ atongoria othe tuikare thĩ tumenye ũrĩa thoko ĩkũgaywo, no tiga section kamwe gegũthiĩ gũkũgaya thoko kana gũtwarĩrĩria. No nake mũrũgamĩrĩri wa thoko ya Migingo na mũiganania Peter Wainaina ũrĩa warĩtie na njĩra ya thimũ na ũrĩa ũrorotwo nĩ gũtongoria gĩcunjĩ kĩa onjoria arĩa magĩte na gĩikaro na Raila Odinga, arauga gũtirĩ marĩtwa neanire kũrĩ mũtongoria ũyũ wa kĩama kĩa ODM o tiga mendekithia ma onjoria arĩa mamomoreirwo nĩ rũhonge rwa reri mwaka mũhĩtũku. Thoko ya Githurai ikoragwo yatũranĩtio maita mana marĩa nĩ thoko ya mũiganania, Migingo, Jubilee na Post Bank, na o gĩcunjĩ gĩkoragwo na mũrũgamĩrĩri wakĩo. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.